Giathĩ-inĩ gĩa Sagana, kĩrĩa kĩagomanĩtie atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩho President Uhuru Kenyatta oigire atĩ korwo nĩ kũũrio gwake, ndangĩenda mũndũ ũkuruhanĩtio na ungumania kuhĩrĩria wathani, na gĩkundi gĩa atongoria kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkĩamũkĩria kayũ ga President kĩhinyĩrĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio wathani-inĩ kaunti-inĩ ĩno angĩkorwo arĩ na maroro ma ungumania. Ũrĩa twatuire itua na ti mĩario tũkwarĩria haha, no nginyagia tũthambie kaunti rĩu. Na mũndũ oro na ũmwe ũkoretwo ahutĩtie kana akĩhutia kĩndũ kĩa mũingĩ ekĩre mũhuko egune nakĩo, no nginyagia acokie. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Kiambu no kĩyumĩrĩtie kũrũrũngana gũtete itanya rĩa Governor Ferdinand Waititũ rĩa gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ga ũtongoria wa thirikari ya Kiambu, amwe makiuga atĩ kũhũndũka gwake na kũnyita mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na gũkindĩra ũhoro ũcio akehanda na BBI nĩ njama ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ President ĩndĩ matigwĩtĩkĩra kũiywo maiyo. Kiambu gũikara na ũgima na ũndũ ũrĩ mwega. Arenda kũmacokia nĩgetha matuĩke a kũmũhithĩrĩra, nĩgetha okorwo nĩ ungumania wĩ kũrĩa ofici ndũgatuĩke wa kũmenyeka. Kwĩna makanitha marahũthĩka ũru gũsapoti ungumania gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na especially Kiambu. To Waititũ nginya acio angĩ othe maragwetwo maũndũ-inĩ macio, acio othe nĩ tũgũkorwo tũgĩũka nao kũmamunya. Nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa assembly itũ ũguo ĩthiĩte ĩkĩmunyaga amwe na amwe, na nĩ tũrenda othe mathengio nĩgetha twĩkĩre andũ arĩa mekũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra. Mĩario ĩno ĩreyumĩria thutha wa Waititũ gũtarĩria mwĩhoko wake wa gũcoka wathani-inĩ ĩndĩ kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩronekana ta kĩraigwo thĩ nĩ mĩario ya atongoria arĩa mehotorete kũhamũrithia arĩa othe makuruhanĩtio na ungumania. Gũtirĩ ona ndururu ya Kiambu yũrĩte. Barabara iria mũiguaga ngĩrwo nĩ ciathondekirwo nĩwe ũmwe thondeketwo harũiyũ. Angĩkorwo nĩ ndaririe mũno rĩ, na nyende kũnyihanyihio majira na thauti rĩ, rĩto wega. Gũkiuga atĩa? Waititũ mwena-inĩ wake etĩkĩtie atĩ aikirio mũtego-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti wa kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto, rĩrĩ nake mũnini wa Governor James Nyoro ehandĩte ta Governor wa Kiambu, akĩhĩta atĩ gĩturwa gĩkĩ ndegũgĩũkagĩrĩria atĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ Wanyambura. Kaine, kaimorio, nada.